Gĩcunjĩ kĩa 32 gĩa katiba ya bũrũri nĩ kĩheanĩte wĩyathi wa mathomo ma ndini, wĩyathi ũrĩa kũringana na mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Rigathi waya kũhotomio angĩkorwo thirikari nĩ kwambĩrĩria kũramata makanitha. Dorcas augĩte kanitha ũtongoragio kĩroho, kuheana mwerekera na kurunga bũrũri, akiuga thirikari ndĩngĩhota kũramata maũndũ ma kĩroho. When it comes to matters divine, they had better leave it to us and to our God, because he says even gates of hell shall not prevail. The more you try to persecute the church, the bigger and greater it becomes. Araragia o hindi ya KIGOMANO na atongoria makanitha kaunti-inĩ ya KIAMBU maya magĩũka rĩrĩ gũkoretwo na mateta thirikari ĩkĩũrio kũgathĩkĩra makanitha watho kũrũmĩrĩra kumbũka kwa ndini iria ikoretwo igĩthomithia mĩrũgamo mĩrũrũ. You will find even amongst us are those who are going to put the name of Jesus Christ to shame. And it is within the Bible. It has been said there will be false prophets. And you cannot find one false prophet and you say every prophet is false. You can't find one pastor who has erred and you say all have erred. Dorcas nĩorĩtie thirikari ndĩgaturanĩre mahĩtia mothe kũrĩ kanitha amu kũrĩ atongoria a ndini makoretwo na mĩrũgamo mĩrũngĩrĩru wĩra-inĩ wao. It is wrong to run everybody together and make a denomination or even a religion. You say all these people are criminals. Even when we have children, they are all different. Even in your congregations, people are different. Maya mokĩte rĩrĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo gũthũrima na kũheana mendekithia ma watho wa kũramata makanitha ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria wĩra ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.